Arimi aingĩ nĩ makoretwo na ihinda iritu ona thengia wa gukorwo makirutanĩria urimi-ini warĩ kũrũmĩrĩra kwaga magetha migunda-ini kuumana na wagi wa mbura na riua inene gũcũngĩrĩria ng'aragu icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. No rĩu amwe a arimi nimagunikite na kaunti-ini ya Nakuru arimi a mbembe matanyihiire 2,000 nĩ marĩhĩtwo hathara ya ng'aragu ya mwaka muhituku nĩ insurance ya kũgitĩra urimi rungu rwa kambuni ya Apollo, unyitaniri na apa insurance hamwe na ataramu a pula. Akiaria hĩndĩ ya kũheana marĩhi maya mwena wa Kongasis, James Arimi ũrĩa nĩ mũtongoria wa wonjoria wa Apollo augĩte muoroto wa mũbango ũyũ nĩ kũninũkia na wagi wa irio kũrĩ arimi a ikĩro ciothe. Tumeweza kuwafidia zaidi ya shilingi milioni 5.9 ambao zaidi ya wakulima 2,000 katika kaunti nzima ya Nakuru, sana sana katika maeneo ya Bahati, Solai, Soin, Kongasis na maeneo mengine mengi ambayo yameweza kuathirika na kiangazi. Tuthiite county 22 Kenya yothe na ni kuuma miena kwa jia Mount Kenya, Meru, Ebu guthie all the way nginya Busia border-ini. Lea Mungai kuma apa insurance akiuga urimi nĩ ukoretwo gĩcangĩra na njĩra nene harĩ ũtonga wa bũrũri, kuona gĩcunjĩ kĩa 75% harĩ igana kĩa a Kenya nĩo marĩ urimi-inĩ, na ũguo harĩ na bata wa andũ kũgitĩra urimi wao na njĩra ya kũgata insurance. We've come to compensate farmers over the crop insurance that they taken in the previous season. We've seen benefits to the farmer because of the adverse climatic conditions. Insurance is able to compensate them. Afitha wa urimi wa sub-county ya Gilgil, Simon Kariuki, nĩ orĩtie arimi gũtungata mĩmera ya irio itiganĩte ĩrĩa ngĩtiria ona riua inene kuona matiriagaga kĩndũ mĩgũnda-inĩ, gũkũ na arimi arĩa magunikite na mũbango ũyũ magĩcokia ngatho na kũria waramio nĩguo gũkinyĩra arimi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ andũ matanagetha onakĩ na arĩa maragethire tũnini mũno. Rĩu kũngĩaga ũndũ marasupportwo, aingĩ nĩ matiganagĩria ũrĩmi. No ta thaa ici tondũ insurance nĩ ĩroka na ĩkamarĩha na ĩkamacokeria mbia nini na ĩkamateithĩrĩria nginya na mbegũ na bataraitha ya gũcokia irio ingĩ-rĩ, aingĩ nĩ maracoka ũrĩmi-inĩ. Furaha ya kwamba vile walituahidi ya kwamba watatufidia, tumeona leo ndio tumeamini ya kwamba kweli hawakuwa wanatudanganya. Kwa nimelima eka 3 na hakuna kitu nilivuna. Sasa tunanunua unga, sasa tunanunua kila chochote. Leo irio itiokire wega, koguo nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrio mũno nĩ riua, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ tũragethire, watha ici nginya maĩ gũtirĩ. Ngĩhona thirikari ingĩrĩre kũringana na marauga nĩ megũtwenjera ndemu plus borehole nĩgetha rĩrĩa kwagĩa na kĩangazi tũkahota gũtũmĩra. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.